Ciana nĩ kĩrathimo na nĩkĩo rĩrĩa mũkiri atanahirwo na ciana igĩrĩ ndangĩahithĩrĩire gĩkeno gĩake ona gũtuĩka ndamenyaga ũrĩa rũciũ rwa ciana ciake rũgaikara thutha wa gũciarwo cinyitanĩte ciĩga imwe cia mwĩrĩ. Thabarĩ ya Favor na Blessing yambĩrĩirie thibitarĩ-inĩ ya Kĩrua kaunti ya Meru mũthenya ũrĩa ũtakariganĩra. The first twin was out, the second twin was inside. We moved actually as a bridge. So we handled as a bridge, the Rex was out, then the other part was inside. So we encouraged the mother to push, then the whole thing was out. Then we were amazed, wow, what is this? This thing came as a shock. But as I have said, it's not our strength, it's not medically explainable. Rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere ũndũ ta ũyũ kuoneka thibitarĩ-inĩ ĩno, ikinya rĩa naihenya no nginyagia rĩngĩ atacokirio. So with consultation with the surgeons, the pediatric surgeon, we said that this is a case that we cannot be able to handle and we have to refer to Kenyatta Hospital. As the staffs, we contributed, and I remember on the third day, that's when now they were taken through the contributions made by the staffs and some for the ambulance and the upkeep. That's when they were taken out to Kenyatta, for further management. Thutha wa gũikara thibitarĩ kwa ihinda iraya, erĩ aya magĩtigithũkanio mwaka mũhĩtũku na gũcoka kũrekererio kuma thibitarĩ mweri mũhĩtũku. Thutha wa kũheo rũtha rwa kũinũka, mũkiri na ciana ciake manyitirwo ũgeni nĩ mwarĩ wa nyina kũrĩa makoretwo magĩikara. Kwa na sherehe na wamama wa kanisa walikuwa wanaimba, so walitukaribisha vizuri, nashukuru Mungu. Guoya wa mũkiri wale ũrĩa ciana ciake cikwambĩrĩria mũtũrĩre werũ. Tukikuja nilikuwa nafikiria nitakuwa na challenges mingi sababu hajaiona ng'ombe, mbuzi, hata gisa, unajua kwa kunanga gisa. The following day wakisikia tu hata ng'ombe ama umbwa uko nje walikuwa wanalia, lakini sasa wamezoea, wanacheza naso. Ona kũhana oro ũguo, mũtũrĩre ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ ta ũrĩa mũkiri atanyaga. There are some things which are very expensive for me, I can't afford. Like stomach bags, I have to buy, but sina cash, sina job. Alafu ingekuwa maybe ni like town place, unaweza pata vibarua, huku ni ushago, tena niko kwa nyumba ya sister yangu, yani things are so hard anyway. I appreciate sister yangu anatusaidia, si eti atusaidii, but hata yeye akona mahitaji zaidi, so kuna mambo hawezi tusaidia. Thenge ya moritũ marĩa acamanĩtie namo, mũkiri augĩte ndangĩkua ngoro kuona kũrĩa aumĩte nĩkuo kũraya. Nĩ ciumia ithatũ rĩu kuma Favor na Blessing mainũka kwao rita rĩa mbere kuma rĩrĩa maciarirwo, na hatarĩ nganja mũtũrĩre nĩ ũcenjetie makĩria mũno. Mami wao akiuga atĩ ndarĩ na ũhoti wa gũtungata ciana ici na njĩra iria ibatiĩ, kuona atĩ ndarĩ wĩra na ndarĩ handũ ha gũtega ũboco wa o mũthenya, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rĩu aikie ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa mangĩmũteithĩrĩria na arĩ eyonere handũ angĩrokaga nĩguo ahote kũrera ciana ciake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Meru, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.